Atongoria ya kuma ndini-inĩ itiganĩte makinyĩrĩirie kwa ihinda rĩa mĩaka 20 ĩrĩa kanitha wa Good News International ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ mũtongoria waguo Paul Mackenzie. Thirikari yarĩ na ũhoti wa kũũhinga na kũrigĩrĩria ikuũ iria ikoretwo ikihanĩka. Maugĩte kũrĩ na amwe a maabitha rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri magondereire wĩra-inĩ wao na makĩaga gũthuthuria ciĩko cia mũhunjia ũcio, makĩgweta gĩkĩ gũkorwo arĩ gĩtũmi kĩnene kĩa maũndũ macio gũkorwo makĩyumĩria. Twakĩnyitwo nĩ borithi agacoka akarekio, na nĩ turonire riboti ĩrĩa yarutirwo nĩ DPP na ĩrĩa yarutirwo nĩ judiciary ĩrauga atĩ nĩ moĩ kwĩna macira macio. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie thirikari kwambĩka mĩhang'o ya ũthuthuria mũkinyanĩru wa andũ arĩa othe mangĩkorwo mekuruhanĩtie na ciĩko icio cia ũnyamũ nĩguo gũtigĩrĩra ũma na kĩhoto nĩ ciakinyanĩra. Rĩrĩa kwaripotwo andũ mũingĩ wa ripoti maũndũ ta maya, thirikari ĩkoya ikinya, igoti rĩkoya ikinya, DPP akoya ikinya nĩgetha tũgirĩrĩrie maũndũ maya gũkahanĩka rĩngĩ. Ihinda-inĩ rĩu nĩ maiyũkĩtie rĩendekithia rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩa kwenda makanitha makorwo na mawatho marũmu ma kũmaramata nĩguo kũrigĩrĩria ciĩko ta iria ciĩyumĩrĩtie Shakahola. Marehe report nĩgetha tũteithĩrĩrie kũmenya ikinya rĩu rĩngĩ, na nĩgetha tũmenye atĩ mapasta marĩa mothe mararuta wĩra nĩ magĩa na handũ mangĩũrio kĩũria. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru, borithi nĩ maikĩtie ngono ahunjia erĩ kuma bũrũri-inĩ wa Uganda ũthuthuria-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere harĩ ikundi igĩrĩ cia arũmĩrĩri a makanitha matiganĩte kuma bũrũri wa Uganda arĩa mararĩ thabarĩ-inĩ ya mahoya kaunti-inĩ ya Isiolo na bũrũri-inĩ wa Ethiopia. We are going to Isiolo, after Isiolo, across to Ethiopia to preach the word of God. Tumepata kwamba hawana stakabadhi yoyote, kwa hivyo wako Kenya kwa njia ambayo sio halali. Area ya maikirio ngono thutha wa maabitha a borithi session-inĩ ya Railways kũhobanĩria arũmĩrĩri 27 a kanitha wa Christ Disciples Church. Munini wa County Commissioner wa Nakuru East Were Simiyu augĩte area ya mekunengeranwo kũrĩ rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI nĩguo ũthuthuria mũkinyanĩru ũkorwo gĩtabanio. Mtoto wa miaka 5 ataenda kuhubiri nini? Kama ni wale watu 7 wazima, unasema kweli wanaweza kuwa wana wito wa kwenda kuhubiri. No person to leave that side. I carry my babies. Muthenya wa ira borithi nĩ maraikirie ngono andũ agima 29 na ciana 26 thitĩnji-inĩ nene ya Naikuru marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũingĩra ngari nginyagia bũrũri wa Ethiopia kĩgomano-inĩ kĩa mahoya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.